Ũhoro ũrĩa ũhetwo Ritũ nĩ cira ũrĩa mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino ararekereirio thutha wa kwagĩrwo cuke harĩ mahĩtia marĩa aracukagĩrwo ma kũhũra rithathi na kũguraria DJ wĩtagwo Evolve kĩrabu-inĩ kĩmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Haha karatathi-inĩ ka mbere arĩ na mbica ya mũmbunge ũyũ arĩ mbaũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa cira ũcio ũrathiaga na mbere. Nĩ rũgano rumĩte karatathi ka mbere rũgatũtwara karatathi-inĩ ga kerĩ. Ndahumbũria ho ndakora handĩkĩtwo atĩ kũrĩ Januari 17 mwaka wa 2020 Felix Odhiambo Orinda ũcio ũretwo rĩu DJ Evolve akorirwo akomete thĩ atekũigua narĩ na kĩronda ngingo-inĩ yake. Mbica cia CCTV kĩrabu-inĩ gĩtagwo Club Galano Plaza kĩrĩ gũkũ Milimani mũciĩ mũnene wa Nairobi cionanirie DJ ũcio akĩingĩrio ngari-inĩ na akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ atekũigua. Na nĩ ũhoro ũrĩa watũmire mũmbunge wa Embakasi irathĩro Babu Owino gwĩkora arĩ mbaũ-inĩ agĩcukĩrwo mahĩtia ma kwenda kũraga DJ ũcio. No cira ũyũ nĩ ũracokire ũraga mwerekera na Babu Owino arakorwo akĩrekererio thutha wa gũkorwo ekĩranĩire ngirimiti na DJ Evolve ya page 18 ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩohora mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino kuma macegera-inĩ ma watho. Kweherio gwa cira ũyũ kũronania atĩ kũrĩ na andũ makorirwo magĩte gũkorwo maigĩrĩrĩkĩte. Cira ũrĩa Babu Owino ũratigarĩte igoti-inĩ no wa gũkorwo arehete gĩthagathago kĩrabu-inĩ akuĩte mũcinga wake, na nĩguo cira ũrĩa ũrakorirwo ũkĩaragana mũthenya wa kerĩ na aragĩrwo mahĩtia mothe. Ngathĩti ĩno yandĩkĩte atĩ rĩu Babu Owino na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri ni msafi kama pamba. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ kĩrĩa kĩratũmire cira ũyũ ũkorwo ũkĩharagana nĩ kuonania atĩ arĩa mathuthuragia cira ũyũ marĩ ona maũndũ merĩ ma kuonia igoti kana DJ Evolve nĩ ahũrirwo rithathi na nũ wamũrathire. No arĩa mathuthuragia cira matiakorirwo makĩrehe maũndũ maya, na nĩkĩo cira ũyũ ũrakorirwo ũkĩharagana mbere ya igoti rĩa mũcirithania wĩtagwo Bernard Ochoi igoti-inĩ rĩa Milimani. Kũronania kũrĩ na andũ magire kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao, tondũ kũronania maabitha a DCI arĩa mathuthuragia cira ũyũ matiakorirwo magĩkuruhania DJ Evolve ta mũira wa mwena wa thitango, ona matioire kĩano kĩa rithathi ĩrĩa yahũthĩkire kũmũratha, na ningĩ ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa woire kĩano kĩu ndarehirwo igoti-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Evolve nĩ akorirwo athiĩ igoti-inĩ akiuga Babu Owino ndarĩ na mahĩtia, na gũkĩaga mũira ũngĩ ũngĩkorwo akĩhũthĩka kũrũgamia cira wa kuonania Babu Owino ararĩ na mahĩtia. Ngathĩti ĩno ĩrandĩka mwena wa thitango warehire aira 10 na ũmwe wao nĩ mũrangĩri wa kĩrabu kĩu kĩretwo kĩrabu kĩu gĩa Milimani gĩtagwo Club Galano, na rĩtwa rĩake tũhetwo aretwo George Mburi, na nĩ atarĩirie ũrĩa Babu Owino okire mũthenya ũcio kĩrabu-inĩ akĩingĩra thaa thita cia ũtukũ, na thutha wa ndagĩka cigana ũna akĩigua mbugĩrĩrio na akĩigua DJ Evolve nĩ arĩkĩtie gũkorwo agwĩte, na nĩ acokire gũkorwo akĩonekana ta arakana ũira wake, mwena wa thitango ũkiuga mũira ũyũ ndaraheana ũira ũrĩa wagĩrĩire. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩire cira ũyũ ũgakorwo ũkĩgũa. Karatathi ga gatatũ no cia cira ũyũ ũtambũrũkĩtio, na ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga Babu Owino nĩ akorirwo ona akorwo cira nĩ ũramwehereire ndanathiĩ oro ũguo, tondũ harĩ ngarama nene mũno ararĩha ya kũrũgamĩrĩra ũrigitani wa DJ Evolve, na magacoka makaiguithanĩria na bamĩrĩ yake atĩ cira ũrĩa angĩahingũrĩirwo wa gũkorwo arongoreirie kũraga DJ ũcio nĩ weherio. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marakorirwo makĩhetũkio nĩ mũcirithania wa igoti rĩu rĩa Milimani na gũcũngĩrĩra cira ũcio ũrĩa wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2020 gũkorwo ũthirĩte. Hena mbica Babu Owino arĩ igoti-inĩ, hena mbica DJ Evolve arĩ wĩra-inĩ wake, na harĩ ona kabica kangĩ akomete kũrĩa thibitarĩ-inĩ, na harĩ na mũtambo wa laptop kũu nĩkuo akoragwo akĩruta wĩira, harĩa erire igoti Babu Owino ndamũhũrire rithathi. Nĩ ndahinyia karatathi ka mbere ga